oro ringi ni ngatho ni undu wa kunyitanira na ithuĩ ngwiraga wi wa bata na ndukaneire ukoragwo wi mundu wi igwite no ke ihuragia maundu-ini mothe tondu Ngai ni akwendete na wi mwana wa muthamaki njitagwo Wangĩcua Kariuki na guku ni gwa Kameme TV muthingi wa ruriri na riu ni ikereka ringi riria tukoragwo twetereire muno ria gucoka kwiyenda na gucoka gukira gukinyukia ikinya ringi na nigetha tugakorwo twina njamba kana na ngatha iria iratwira kuria ciaumire kundu kuraihu muno na ni kumiriria momiririe na makiigua otoria ngwiraga wiigue na ndukanairwo na magikinyukia ikinya na nigetha matuhe muoyo na hihi tukorwo turi akwiyenda ringi na muthi thini wa studio twina mutongoria Francis Kimemia eha nigetha gutwira aciarirwo ku aumanire na kwa gigakinya haria kinyite na nigetha tukimenye ni mwana wao kana ndikahika uhoro waku muheshimiwa ndimaga muno ni ngatho muno ni undu wa guka asante naga muno muraga athikirio othe a Kenya na Asakura Nyandarua County niguo Ngai amurathime magaithirie haha mere witagwo atia waumana naku na uikaraga naku jetagwo Francis Kimemia na gwitu ni kuria Mirangi-ini Nyandarua County na nikuo riu ndakorwo twina wananchi ku tugikiariria uhoro wa sera cia Jubilee na cia manifesto yakwa nda sharia wira wa governor Nyandarua County niguo Nyandarua mwatukiria ki Nyandarua tumukiria urimi ni urathi na mbere Nyandarua bulade no iroragi uno kro yurete andu ni mahandire irira iracoka iroma kundu kumwe na kuma bulade iraigana piu no guke kundu kumwe andu mena waru cambeirie gukura no gutie na idio ra gukora gukurite na kundu kungi andu ni mekuheo ime support na idio na mbegu na fertilizer to mahandi ikioma makihanda ikioma maita meri ta kuria ndaragwa na koguo kwina mathina macio Ngai ari ogitiini na maundu ni mekwagirira no hihi no twende kumenya kuri andu matoi Francis Kimemia no aciarirwo ku ni nyina na ithe wao na ni mwana wa kaigana kwao favetagwo councillor Joseph Kimemia akoragwo guku Okarau council ya Okarau na Nyandarua hindo yari yetagwo Nyandarua County Council na ni jarirwo ku Nyandarua na nikuo ngoretwo tu support na wananchi aku na mwena wa githomo mwena wa youth itu kuma support no ngikoretwo ndi thirikari na ubere-ini ngoretwo ngiruta wira thirikari-ini ministries tofauti kuma provincial administration with the Rais na ngirekeria ndi head of civil service head of public service na secretary wa cabinet thini wa thirikari ya Mheshimiwa Uhuru niguo na hihi nigetha tuingire thini wa wira-ini waku ri no twende kumenya waumire ku nigetha wikire thirikari ni mundu wa kwirire kana gwathire atia Dr. K University twendekaga course yetagwo government first degree yakwa yari ya public administration na hindo yetagwo government thini wa University of Nairobi na hindo twendekaga tu second year the second year already no twakotwo twatachetwo twi district officer ndari Kisumu town the Tadio cadet ku hindo twarika to university ku gutiena mathina muno ma wira na ndari kio gugithio na mbere na uthina wira cio wa public administration na hihi niki kiratumire ukorwo ukienda gukorwo kiingira thini wa uteti maundu maingi tondu one devolution neo igikuhotithia uteithia hasa county ria umete andura umete na still no hote ona ucenjia wathani thini kana kugira wega wa wathani thini wa county governments iringi tondu gukire council ya governors iko na kwi mushimania ma governor tucemanagia tukiuria Kenya ngithie na mbere atia tote guthie na mbere county itu ria rankirwo ati no yarigia thini wa buri mugima ati ni thituka number 47 out of 47 Geshoka giona ithomo gitu nakyo gukire number 45 out of 47 corruption yo yana tare turatongoria ratings isheko na EACC tuka kwanza namba 13 then ndigwa no tukite hakuhi namba 3 riu maundu macio giona ti data ya andu mathi na mbere especially mungiruzu githomo kyanyu ucoko tuike indo iria mukuragia kono waru ni ciaga market muti mundu aciri hora uteithia murimi wa waru murimi wa iria murimi wa perethram ucio ni athirire piu gutire cash crop county the university county the invest no mwe uri wakuro eku gutire industry no mwe county ra function muthi ku industry tagongania gutire ono muthi gutire cash crop gutire industry gutire investment gutire university cina cititiro na mawira mici itu dire mai 90% dire mai 90% dire thitima mici
no uciona faraini no na cukuru nĩ twarĩte mũno no ũtirĩ mĩciĩ-inĩ ya Nyandarua nĩ ambire kũriganĩra ndĩkoretwo ĩna maĩ na thitima so maũndũ macio nĩ governor no hote ku influence ũrĩa andũ mangĩhota gũteithĩka makĩria ma ũrĩa manateithĩka meke 50 nĩ ũndũ wa ũtongoria wa bara kaunti gũkorwo nĩ bara hĩndĩ ciothe na juu kuna kurumana na kĩrĩa mathurwo andũ gũtungatĩra mũingĩ wa Nyandarua county kĩrĩa gĩatũmire nyende gũthiĩ Nyandarua na twekire campaign citũ na thayũ ũtarĩ kurumana ũtarĩ kwaria ndeto cia mũndũ Ngai atũtongoretie nĩgetha tuone county itũ nĩ anjia gũcenjia na culture ciaca itũ nĩ acenjia nĩguo no nyende tukorwo tukĩingĩrĩra Bwana Kimemia we wĩ mũndũ wĩ mbica ya bũrũri mũgima na wanakorwo wĩ thĩinĩ wa ũtungata wa thirikari nĩ tũrakĩonire mũtigaire Nkaiseri nĩ arakorirwo akĩhurũka o thikũ nini gĩthurano gĩũke na andũ maragĩkorwo mena wagagu nĩ ũndũ wa ũgitĩri wa bũrũri na hihi kũringana nawe hena thĩna hatirĩ na thĩna of course no makatuge pole tondũ mũndũ gũkua ndũngiuga hatirĩ na thĩna gũkua kĩa mũndũ na uti mũndũ ũtagĩkuaga no mwaka tũme condolences citu kũrĩ family ĩyo no in terms ya wĩra ya gĩthirikari thirikari ndĩruta wĩra na mũndũ kĩũmbe thirikari ndĩruta wĩra na institutions iria ciĩkuo so Mheshimiwa Kaiseri ehera nĩ kuona rais nĩ ahotire kuoya Matiang'i arũgamĩrĩre wĩra ũcio wa security aseta minister na kwanza hĩndĩ ĩno ya gĩthurano nĩ very important kũgĩa na minister wa security na minister wa foreign affairs andũ manyitĩrĩire mbica ya bũrũri thĩinĩ wa Kenya na mbica ya bũrũri nja Kenya nĩ kũrĩ indo ciĩtagwo National Security Council ĩno ĩtongoragio nĩ president na ministers aigana ũna na nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩtagwo NSAC National Security Advisory Committee ĩrĩa itugĩ ciothe cia institutions ciothe cia security cikorwo ciĩ kũu thĩinĩ kana ministry ingĩ itarĩ security ta foreign affairs no cimakorwo marĩ o kũu na of course eko nĩ borithi andũ internal security interior ministry kwĩ departments iria igĩkorwo kĩndũ gĩothe ministry yothe hutanagia na ũgitĩri wa bũrũri no maga cikorwo cikĩrutĩra wĩra kuona atĩ bũrũri witũ wĩna security ũguo ti wĩra wa mũndũ ũmwe nĩ wĩra wa hakuhĩ thirikari yothe ũguo na mũndũ ũmwe angĩehera still thirikari nĩ maũndũ megũthiĩ na mbere tondũ nĩ institutions iraruta wĩra ciothe nĩ kũrĩ PS wa internal security ũragĩtigirwo ena memory ya security ĩrĩa na mbere nako nĩ tondũ no nyende kuga gwĩcia for the first time kana nĩtuge second time tondũ nĩ ithuĩ twakĩna kwĩna plan njega mũno ĩkĩrĩtwo ya security unlike 207 nĩ kwagĩa bara kwarĩ na ũnyireku wa kwaga security robust kana security plan njega ati nĩ moĩ kwĩna hotspot kũngĩkĩkou kũngĩkou no tũmendege hau kũngĩkou amange attack witũ na thĩna wa Shabab thĩinĩ wa bũrũri ũyũ koguo no makomenye kinya kũ deploy kana nĩ borithi kana nĩ jeshi no maka deploy tondũ nĩ wari ũhoro wa jeshi Bwana Kimemia kũrĩ handũ andũ a mũng'ethanĩro maraugĩte atĩ jeshi nĩ gũkorwo ndĩraigwo nĩgetha kũiya gĩthurano hihi jeshi ĩngaragira ha hĩndĩ ya gĩthurano twambe tũmenye jeshi wĩra mũnene mũno tarĩu hĩndĩ bũrũri wĩna bara ya force ya nanja ĩkoretwo kĩhũra kũndũ kunana thĩinĩ wa Kenya ĩtarũ Shabab ndũngĩtigwo borithi iki tondũ borithi ingĩ makorwo polling stations inĩ na angĩ nĩ makorwo magĩkĩrora wananchi magĩsecure bũrũri wothe akorwo nĩ security installations nĩ makorwo makĩrora no na wale ũmũthĩ threat ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa Kenya nĩ gĩthurano kĩngĩagũthiĩ wega na rĩu na arĩa ũthũtwega gũkĩaria maũndũ maingĩ thũ citũ nĩ ciũĩ cigĩthũkia gĩthurano gĩa Kenya wathi no amba gũthũkia bũrũri wa Kenya koguo national interest ũmũthĩ na focus ya national security ũmũthĩ nĩ gĩthurano gĩkwo wega na to make sure gũtirĩ mũndũ oragwo gũtirĩ andũ marwa kwĩna thayũ ũguo no mako deploy jeshi kũringana na ũrĩa threats cia Kenya ciana jeshi gakorwo thĩinĩ wa polling station maigagwo kũndũ na kũndũ kũrĩa mareciria atĩ Shabab no mahũre tũkũruta Mpeketoni no mako I'm sure no mako kwĩra andũ jeshi hakuhĩ kuona atĩ andũ acio mangĩatakwo nĩ Shabab jeshi nĩ kũhota kũrespond na ndio mwe example na kũrĩ andũ a Kenya matiamenyire mwaka wa 2013 yani ndarĩ chairman wa transition Mombasa nĩ twafozirwo ku deploy jeshi itu rĩa thigari twakorwo thigari nĩ ciũragirwo utuku thigari cia Kenya police nĩ ciũragirwo utuku na ũndũ ndũngĩhota gwĩkwo ũngĩtiga ku deploy maximum force ĩrĩa wĩnayo nĩgetha make sure coast gĩthurano nĩ gĩekwo gĩtina tondũ ĩmwe yarĩ ya ku destabilize coast ndĩkaigwĩka gĩthurano nĩgetha gwĩtuĩke gĩthurano gĩothe nĩ gĩakanjwo tondũ andũ nao maramenya nĩ macindwo gũtirĩ matangĩka bũrũri ũyũ ũguo no makahũthĩre
andå arä othe me thä wa Kenya institutions ciothe cia security iria ci Kenya ucekue githurano gikike niguo koguo focus itu yothe kuma borithi civil Hassan chief muthuri wa gicagi jeshi ithuothe Kenya president nä kå make sure githurano nä gäkwo gutarä na guoya ureciria nä kä kä ratåmire andå a NASA makorwo makiuga å horo ũcio wa maturä maigä te å guo ona hä ndä ä yo ndarä kuo nä guo manjäraga nä tå renda kå hå thä ra jeshi marä nä tå renda kå hå thä ra kä matå rä te å guo kumakia andå na kå rehe ndeto itarä na kå rä irä jeshi nä ciana cia Kenya ti foreign jeshi ikoragwo ikwä kä rinda wananchi kwä threat ya kä ndå ta Shababu rä u ndå ngä risk kwa kuma position wale meka no go makiri nguthi na ikuru mekuo nguthi Gilgil mekuo nguthi Mombasa mekuo utia tu kundu kuma twa unless uri ne kundu kuramenyeka no tu kundu gata Mpeketoni ndoge maiga ati o Mombasa kana kundu kunene makomaiga hakuhi u make sure kugitia kwa tako na ndio ime mutito-ini ucio wa Boni Forest na ndramenya ura kugithi tondu focus yo thirwe kwa githurano-ini focus ine ne riu ya borithi kuri githurano-ini uguo no mako make sure kuri andu angi nao ma focus on the external threat ya Niger na katiba ni anticipated ati no kuthirwo jeshi thini wa Kenya ko threat ira ikuo ni gutuma rais ici no ahuthe jeshi gusecure yani kugitira andu a Kenya kana institutions cia Kenya niguo na hihi no twende kumenya atiri mshauri wa Mombasa ni yo na example live kiga tumire tuhuthire jeshi ku make sure coast dena destabilize kurikana yo kwa MRC ru twarukire gukora thigari ni ciuragi ano andu a Kenya matiamenyire tukuri thigari ni ciuragirwo tuku ugika ate nadu no makadu magikira rushine makone mekuga me secure na meguthi wikia kura na hihi no twende kumenya atiriri hihi hindi no twerekire githurano kinene ni ha kuri handu mutongoria bũrũri nake ethiini wa Kinyang'anyiro kana no arathii na mbere na gukorwo kirwirira gukorwo mutongoria kuri handu eyauraga gukorwo niri hakinya gake yaura gukorwo mutongoria na hihi no o hindi no githurano githii na mbere borithi kana ni mamukagira watho kuma kuri we yeye nimekomkra no akiro president no president wa Kenya utina vacuum no president wa bũrũri ginya riria githurano kinya githurano gigekwo na nengererie ruhiu ru kana paweo mundu ungi no president wa Kenya ona kugia na second phase God forbid ono still no president wa Kenya kugia na second phase kana kugia na githurano kingi gikorwo gigicokerwo ringiri ni maundu mariko tungikorwo tukiona kira kingikorwo gikiuru muno ni taru ndihinde no guthie second phase igukorwo kuri andu maenda guthie gucocera andu kinu kio kiuru muno kana ni ara mathuro to no withuro governors no guthuro members of parliament no guthuro MCAs andu acio ni mwaka othe twitikanire ati tukanyitira watho wa bũrũri wa Kenya na the rule of law kuna tu ti mundu ngiukira coincide andu to respect the rule of law na tumenya ati Kenya ni onene gukira ithuothe tutukanitwe ithuothe kuma president Kinya mundu ya with makiria kana ndio kana mundu ngikirwo ithi ithuothe guti mundu munene gukira Kenya ithuothe tungitikia uguo na twitikie watho utongorie bũrũri uyu ndukana tuike banana republic kana bũrũri utari sheria ithuothe tungitiku ama tono arama ko mathuritwo na arama ko mashido ningi horo gwitikira results kio ni very very important ni ndio na tugithie phase 2 deona Uhuru agishinda githurano giake no on conditions of course good conditions no makadu metekire kumira yo gwisha no kwari yo bere tene muno already data tijega muno no andu itu kiregera kumoria mangitekira kumira amathikiriria ruri rodari mangitekira kumira othe 100% ni kuga mundu wothe urahihia wimwe ugata wikia kura atwarwa ko ona kwa kiri ndakigwa wega ni muraru kana na malaria atwarwo ngari cietho atwarwo aikie kura ciake na inokio na maheo preference maheo line ya mbere uthode kuguo na tumia na andu acio arwaru maikie kura mbere arume marigie nigetha magesecue Kinya ballot school thini wa police andu mangiumira uguo utige kokena india ya phase 2 kurigana kumana riria kiworia ne kiega gwitikira andu gwitikira results urona andu ana sarigi makira gwitikira results ati ndautindikirio metikire ni tondu ni moi chance cia ushido ne almost guaranteed ushido no makama shido no na mangishido ru tumangitikira kumira wikia kura eo no gutiri kiama kingi kana mira kwingi gigi kikana getha githurano kishida ne andu kumira othe kaigwa na gaicukuru mundu othe urahihia ona ara me thibitari maiko no mote kumira mathie maikie kura tona mena right ya guthura mutongoria wao niguo ara mata koimira ne magatuma aici macoke guthuro thini wa thirikari kana thini wa counties kana thini wa bunge ara makare wikia kura no maikie kura makoma githura andu ari uru kwa kumira wikie kura
urathura mundu tari mwega atuike mutongoria waku na riu tondu niguo mheshimiwa ni wakorwo kiuga uhoro wigie andu gukorwo makirega na githurano gucokerwo rita ria keri ni tuonete andu aria maraheana uthuthuria aria marekaga uthuthuria kambuni cia gwika uthuthuria ikoretwo ikirehe maundu ngurani hihi kuringana nawe kambuni icio cina wigiririki ndungishira it off completely na ndungishia 100% tuna ona thirikari no nekaga watu kana ithu thirikari ni twekaga citu thirikari makaike yao na njuri mekete ciao na ciao iko cibera kitaru era ni ani ndaneka tonda na giciika kuma muthuru wa gicagi kinya PC matwikagira survey icio taida katiba yatweka katiba ya number 2 na daduzia na 0.01 magome so accurate ugo kinyo muthio ne njuri moy they have the actual figures no ici ikoretwo ikiririzwo no she minus and pluses ndogishira it off na ndogishira 100% ni gukoretwo kwina andu mareyumiria hihi mundu akahingura kambuni yake agakorwo na results ciake ungi akahingura kambuni yake agakorwo na results ciake nyamu icio ni ikoragwo ikiregiritwo kana ikirorwo ni thirikari ni ciagirwo ni kuregiritwo itikoragwo ikiregiritwo ni ciagirwo ni kuregiritwo tondu mundu no post anything oige ati niwe waratongoria na taru county ati dute results ciakwa juge ni ndongoretie kana ucio twashidana nao ni ciagirwo ni kuregiritwo koguo ni kugia na watho wa kuregirite nyamu icio tondu no iheni andu ko cigirutwo ndagika mwisho na gutie ingirutwo na kandidate ungi ndangihota kuruta ciake kana we mundu wa uma ni ciagirwo ni kuregirutwo na ikarutagwo hi kwina authority ra regulate indo icio na hihi tukirora wanakorwo kirugamirira wanakorwo ku ithurano nyingi muno ithiete kwina ugaruruku o wothe wigi ugitiri kana ukirora na hau kabere nginya haria tukinyite kwina ugaruruku o wothe uthiete na mbere na hihi ni maundu mariku mangikorwo makigacirithio kwina ugaruruku turajugire mbere hindi teno kila kifata muno ni inspector general kwaria makiria kila matheka na kwaria matiaria makiria amaguo nuko makiaria kwa shuadu taru inspector general gukira kana PS Kibisho kana ule uchete competition cia kuma maita maingi matikanoge kwaria maita maingi kwira andu kwina security ni twikite o ni twikora hotspots ire na ucio ngioke kan tuweko ona magakira andu examples ni guku na guku na tuwe urakora andu mikorege igwa nira menye kurereka ni kuria yuraga ningi andu na investors mangigwa ni muramenya kura kwina insecurity magia na confidence kwanza kwa sure andu a biashara ati gutikagea na mbara thini wa Kenya nukurika na idea 2013 the growth itu the strategy on a point imwe in fact investors mokire muno Kenya guka ku invest guku ona kwari na general election ya thia na mbere ugo horo andu utukati ni kura maenda kura ni undu wa insecurity muno ni perception ile kirititwo ni hasa ni upizani ati ni gukagea bara ni gukaregwo results kuna talent center shi nanja anga wa bururi na mundu macio mategi no gwetekirio thini no mwaka ala medhino wa security mundu marie muno kwa sure andu ona kurehe investors na makarehe ta KEPSA moka makera andu yes nitona utibare kagea orehe rasilimali cianyu no mako ikaro kia sure Minister of Foreign Affairs mako ikakwa sure ona the ananja ati vurido wako wina mbara systems show the same place ona ndu monagio kuria andu ugiteri uthondeketwo thiko citi andu matiruta wira na mystery muhithite bwana kwira andu kuraguo the kwena thina ta uko akone ara meya ngombe katurasuras twina thigari ici tutumite akone ama na kuruta mtito wa boni akone maisha kwena shabab tutumite jeshi ku akone ukungi tukete o akone ukungi tukete o andu mako makimenya urakora thina mbe na hihi to no wariririo uhoro wa andu kurega ni tuiguite atongoria mung'ethaniro makiuga matigetikira kura angikorwo ni gikaiyu ukarigwo ni kura ire kukai mundu akinyete hau na mundu akirugaga rui akinya ruini hihi mangikarega ri ni atia gugathie na mbere ona hindi itu ni maregete na 2013 maregete warashida githurano ucio niguo ucio nio sauti ya mwananchi wa Kenya nio sauti ya Ngai sauti ya mwananchi nio sauti ya Ngai uri ugashida ugishiro cyo kwaje kugate ndinetekira githurano na yeti no participate in your process doge participate atine getho washida utagutekira ati no ushido ona ni digiwa ati no makanga shida ati digishido mundu ahupa nega shida na ithondeka mundu make mothe no ndugituika ati washido no ashido fairly ati dugetekira ati results go iyo ni njire mo ya kurehe bara no ngilikana 2013 wa mung'ethaniro ashido
no kurikana ni gitine guthondeka mishamanio ati athie mishamanio amberie mishamanio nga Nairobi acoke athie Naikuru acoke athie ora kungi ati tari ku insight andu tukimwira gerie no mwako na wale marugumeire security no makome farm eno ku hinde ya itharu na hinde ya kaide meruka eno ni hinde ya kaide meruka ndugetikiria mundu oke kuhana ta buri twa ihe buri no wa Kenya nziothe agiriro gukorwo agikinya makinya mariko agirino kwero hatua sheria ikuo uti mundu wirutha rwa guthurete security ya buri tundindo gako ni buri wa Kenya against mundu cio mu na angiuga hihi angikiuga ati bugithurano tikia mari agire kuoya athigotini igoti likiri kuo igoti likiri kuo kwena chief justice kwena appeal court of appeal kwena supreme court kwena high court agona guthi watho ni witikiritie ungigwa ndona shida wega kana washindo yote gucia no gushindo uthigotini ona no ushinde no uthigotini ukrasha kwa ni hairo ciga ona na kyo washindo right ya uthigotini ige dash dina shindo fairly na ne Joyce chief justice na thondekete system ya ku make sure mashira macio magathikiri within very short time titamara maikara miaka 3 niguo reke twambe twe thimu ndiraigwa kuri andu mambetie kuhura na reke twe thimu imwe kana igire nigetha twaranirie na andu aria maratwirorera hallo turaria na ukuma mwena uriku oraria na Jeremia Maina kumarorie wa mbere ni kugeithia muno governor mtarajiwa asante sana ni atige kuga arona star gutire undu ungi andu othe mara haria hothe turagerera wero governor mtarajiwa eko na nĩ manu tuonete kuma rĩrĩa cindire nomination nĩ tuonete maendeleo arehete county ino ya Nyandarua county ya Nyandarua nĩ rarendiganĩrie mũno na rĩu handũ hothe tũragera tũrona gwĩkwega biũ nĩguo kĩrĩa tũkũmũria nĩ ũhoro wa gĩthomo agerie kuongerera gĩthomo kĩa Nyandarua amenye gwa gwĩka Nyandarua icoke harĩa yarĩ tondũ Nyandarua twatiganĩirio mũno kĩu kĩngĩ nĩ gĩa security ndikugite na security ni chokete de muno mwena wa Kasuku au iyo he shifo wake korio ni akora agiko akihurwo muno I mean deputy wa Nyandarua High School ni akorirwo akihurwo ni akora muno okay kogo no tumurie agarie kunyitirira na agarie kwaka na national government tumenye ni atatu na thigari cicito akone thutha wa miaka 3 andũ magako makeherio guku tukareherwo andu angi niguo Thegio muno reke tuthii na mbere na kuoya hallo turaria na ukuma mwena uriku njitagwo matigari kuma Kibeberi kuria Release location Kibeberi mwatukiria ki Kibeberi twamukiria mbura haya kwina mbura ni kuraurite no ni cokete thi hanini no ni kwega riu hatikiri na thina aria na mutongoria mutongoria kwamba kumugeithia muno ndagitheka ni gavana wakwa ini waiting na ni njue hatire nganja ni tukamuthura mweri 8 tukamukindira asante hamwe mena Uhuru wa Kenyatta na ningi hoera gavana atonyari akamba kurora andu arire icio tondu ithu twahanire nyungwire ruwa na ndirie tondu mai mau maguku magathie nginya Kabaraka no ithu mai tutionaga na taru hindi no kurai na kiangasi ng'ombe ni irakuire muno na mburi okay nginya riu na mĩciĩ mĩingĩ ũngĩthiĩ ciugo itire ng'ombe na mburi nĩ ciathirire rĩu ningĩenda gavana atonya tondũ nĩ agatonya ũndũ ũrĩa kamba kũrora nĩ andũ arĩrĩ icio kamba arore maĩ tondũ atũhe maĩ nĩ twatonga nĩguo ũndũ ũngĩ naguo ingĩenda arore atonya nĩ ũhoro wa gĩthomo wa ICD tondu ma ICD ciana ni cianyihire ma ICD ne riu kuge na hin ni ngatho ni thimu iria turathi na mbere na kwamukira tukwambiriria na iyo ya gathuku ni gwitu ati ndiraigua cibu ni muhure ugiteri ugukorwo deputy principal deputy principal na kwina cibu muhure ugiteri ni ki ugiteri no kunidi kororo na mfagora wale heto wa nyumba 10 andu kweorganize wenyewe ndamenya kwena thina ku area ya Rurie na kundu itako kawa kura Ujoroko ng'ombe iroke gakuo o Friday ng'ombe shade iroke gakuo na pick up gakuo o Friday ng'ombe iroke gakuo na pick up ikaiwo ngakiuria kai ndoragia jeshi ku kai kale kikrathi na mbere ku andu matingi organize ona koro civo etoroka na borithi metoro ku na twari horo cio na county commissioner ma make sure kundu ku
ne action ya teko utikana tu modo macio ne magiconoko ati wena shivu wena thigari wena adume ku rushivu munya ne tule dikana shivu kana deputy ne ahurirwo acio magikihoro no ungiriu ukile safe no ungi ukile safe ru ne ndo wa giconoko hora security ucio mandigire to ona the governor cause wera wa security wa governor the right ya either ukima advice kana ukimonia wala kwa uno gweku usecure security ya kwanza ya wajiku ona mashinani nigetha andu mote ku utukumaka huruka makahota kuruta wera rucini ongera insecurity andu matikomaga ugo rucini matikahota gukira mathie wera na andu matuika demoralized koguo ni point jaga alizi ya gwashira ora security no andu macuenya ndo nega kora model ya security jaga na guteithia na andu acio guteithia na andu acio security kuona akoriki maguta maga kana maundu mangi maraga atungiteithania na kwi body ya remirwo guthondekeka yatawo policing authority cia county na thini wa sheria uda nake governor na county commissioner magiana forum ya kwagia maundu ma security netho na governor nake ga contribute kuri thini kwaliria andu ake na MCAs na tongoria angi ona kuiga security kana guthondeka nyumba 10 netho security tukene wajibu wa kila mtu kuma governor kinya mwananchi wa Munyinyi ni wajibu itu to DC wiki kana chifu ona ithuĩ tuko tuge participate secure county itu ora githomo ni ngwarĩtie ti number 45 no wario ni matigari kuma kipiri githomo gĩa county no kurikantu kana bemwe miaka 8 na kirumanĩrio rĩu ti number 45 out of 47 ni githina wiko county igĩrĩ tu tuti mundu focus na githomo thĩinĩ wa county iyo na gucia ni kwena weaknesses ciekuo ingitagitira geretha haha no nyende kwa shua ndo nyanda nitucokia githomo kenya Nyandarua haria kagiu no ukuru kana ni the governor tuteithania na minister ya githomo iyo na kone function ya national government ndugituika governor effective aiko ciana ciaku itirathoma kana ni kuma nursery kuma heirio kuna ciana icio tukwena gutena irio ni maheo irio mangiria thini wa nursery ECDs guthondeka ECDs ni cia ndoro nyingi kuma thore andu awa kaciro cia milioni 3 cio county iraka nduthondekire ciana cia nursery very important igakura ciana culture njega ya kuona uria maguno ko maki in fact school cia uno njega piu na ECD kana gakora kuwi ati ona ko kagimara gakora kena environment ya no guo primary na cio ithode kwega ugithima buri mara mathiete na mbere focus ni muno na ECD engi oka primary gathiru ithiete uguo uhoro wa mai uhoro cio wa mai we agenda ine itu no ready twambiririe focus ya mai kwena dams ithatu irako gwe Pesi Dam kwe Marua Dam kwena Kija Dam ciroka hakuhi bilioni 30 kana 40 ciwikirwo ni thirikari ku ni cia designetwo no tweteire ciuke miaka iri iguka ni uko cikiruta wira kana etatu already boreholes ni ciambirie kwenjwo kuruta Ndaragwa mwena wa Kianda uruko na kura urete Karamton iri yothe the Ndaragwa part ukiboda na Laikipia kuri already ntombeire kwenja boreholes antinetera tuthurwo nigetha twerie thirikari turehe machine cia kwenja boreholes andu itu makomena na target yako no kuona ati o kilomita ni twejera andu a Nyandarua boreholes nigetha na mai mara magiuka to make sure andu itu mena mai matheru lirabu matagathira magota ku ng'ombe itikana kwiringi andu matikana ringi mana na turungi ringi ona mboga gutirari ku andu mari angi mana na turungi ni kwaga rufuga turutire mayo na manyinya na no igo mai marathi Rift Valley mamange maroka Nairobi okuwa Kidero mutu ona machine tukari oro amo ona andu acio me neighboring dam matire mai matheru matire mai na matiende kawa mawira hau matiende kawa wira ku matihawo mai na mai meku na mapreserve ni andu anyanda na utie kindu Nyandarua heagu as a feedback ala mena maguta tatu kana kukugi no kuena mena 10% matigiro ku no review ni zito conserve medito yothe farmers ma conserve miguda no marete mai macio matiguthukio no uti mai memici ona kwarekero ciana cia utiri maundu macio matigukorwo Nyandarua githii na thutha uguo kana ingihotomio uguo hindi ingi ndi governor aku county iyo niguo tucokere thiini wa ikia wakura tutigetie thikũ 6 kana 7 tu tukorwo tugicuka miti na Uhuru ni aragikorwo agicagurwo ta mutongoria wa bururi ni kugaga andu magikorwo magicagurira Uhuru jeshi uguo ni kuga atia gukorwo gicagurira mutongoria wa bururi jeshi yake uguo ni kuga taru ugithura president Uhuru akore president ucoke wae kumuhe members of parliament wae kumuhe women rep wae kumuhe senator Maguta na wae kumuhe governor wa kiama kiria gigiake hasa ni tuge taru bunge nukulikana hindi itu tuna mzee Kibaki the former president majority ya bunge yari ya opposition na speaker
arwa opposition, leader of majority arwa opposition. Ugu agenda citu tugitwara bunge yo cigwithagio rucini cire ikawithio rucini. Ugu wira wakwa wari wa ku make sure ona kuro ndike one kuguo no ndongerekereria we head of public service ndongerekereria bunge irani ure kwera kurana no mako manage bunge yo ore manage ndo kuonga make sure kura cianyu ni cia ado acio ni mamwikiria no mwikiria kura kana uri ure weka wa make sure muna majority kana ni kiamo gwika na itwa kihotie gwika cia maicio ndigutindagia na details na motion ni citu ikihota guthii through no ni wira murito muno wazaru kwe na katiba no ikuo hende yo ya bunge ya hideo itu mzee Kibaki ni angerie bunge thi recess no ari na power issue cia kumeta motion cia kumeta no muthi uyu hinyo cio wothe wacokirio parliament na riu tuonete kuri andu aingi ugaga jeshi yake thiini wa bunge rais ndakahota gutwarithia manifesto ciake na agenda ciake na development yake thiini wa parliament nikio ndiroria kiuria atiriri bwana Kimemia kuri andu aingi meyumiririe andu kiumbe gukorwo makirugama andu acio mathire kiama-ini kia Jubilee hihi mangikorwo ni megucagurwo aingi gukira andu aria me kiama kia Jubilee ni mathi ni undu uri kungihanika then riu ntocio ati one thing gutiri mundu urama control ito no mundu kiumbe we ndari kiama kira ndugimu dispinta kiama no maregane na agenda cia uhuru no areje agenda bunge magiwa matigo support ugu either magi side opposition kana maikareja mushidu koguo matire haria mari tuli matigatariro ati matigatuka toni muiku gutariro uhuru ni kiama ndari kiama ku mundu wa Jubilee no gatarirwo uhuru wa Kenyatta niguo mundu wa Nasaru uria ugithite na no gatarirwo Raila Odinga aya ange independent maiko mari okuwe to no mundu kiumbe aiko no ekiuria kwenda akirumwo ku uguo ndai disciplinarian nita mwana rutare ithe na nyeru no ria rigithi agika maundu mekwenda gwika uthi agika maundu macio no wina kiama wina discipline no samono mwiro ithu agenda itu ne twenda gwikira mai nyandarwa atau ni the MCA the governor and the MCAs yakwa Jubilee ngumera twenda gwikira mai uguo o kilomita tuge na borehouse ethi muthondeke budget ka tu propose it yo niga tuhote gutwarithia nitwenda ku introduce pyrethrum thini wa county nitwenda waru citu ciendagio 50 kilo nitwenda universities cia kuguku nitwenda thitima ithie micii ya andu tuigana ithio mbeca imwe tu support uhuru ira tuhe twikire micii othe thitima maundu maingi tu akoni migunda ikiri thini wa county ugikoe na assembly hostile MCAs ya shoti yaku ni andu kiumbe no matiko ndi gukufuata no mangeko matira kufuatana na kiama ni usamono na discipline ni kiama ugu gushi andu matia mata ku understand siasa cia kiama na unira twikire mosi yazukira hindu wengi wena president uta ina power ya bunge governor ina power ya ku dissolve national assembly county assembly oshoke muthurere strangers adu not dikuwa na strangers to na magithuro kuno amathuri adu matagota wathika wena thina muno especially national parliament hau ni ndo na thina utari thina uhura gikoda na majority ya MPs a Jubilee ni ndo kuna ya kole president ta Kibaki ali president no bunge era no ni opposition na njeda cia gucio no iru maundu mothe macoki kinya budget yothe yacokirio bunge na katiba ya tene ni rais nyange ali na manuva nange maruvire kidogo na nange ri bunge bai muthi mushi umuthi uhuru atige turugo koguo no maka athure rwadu thini wa parliament governor no maka athure MCAs thini wa assembly nigo tuote gutwarithia manifesto na hii takema kia Jubilee murekate gutigirira ati andu anyu aria macagurire aria manominate andu anyu no meguthura tondu nwa kimenya ni matukanite andu aya merugamitie kiumbe no marathie kuhoya kura aria angi no marathie kuhoya kura kiama kia Jubilee murekate gutigirira ati andu aria marugamirio ni andu acio no megucokio ni kuiguithia wananchi ni kuiguithia andu oguo list ila ciku thino la wiku tungithurira taru uhuru andu amatari a Jubilee andu acio independent ni ciana citu na itu amwe na atakwa na arangi no atari aligia president witu no kugia thina ugituika atiru bunge wathi wako na minority na no president ugu budget ciaku ciothe na no ndo ingi muno bunge no ina andu ingi muno magana maingi muno titere itu yari andu igana ria ndikurikana ria 70 igana ria ki ino ni andu magana ku makirima matatu magana mana ala me uko kidu nao andu acio kuma convince iyo neta project ngima yoko ikirito utena majority no ina majority ni gutwarithia kontari tu imagine ko tutena yutare riwe ko yatwariwo kuiguithio de waku mundu mamangi githomo twenda free secondary education ithi guithio mbeca cia toro cia guthondeka bara ithi guithio ene tho sabotage bugiru na go sabotage we president ora muno gwathana oko we president no watu iko stooge ikara mundu kana mundu wege kama undu cirithirio onlega ciaku
yothe thu gutire kindu kahingia gutire legacy watiga andu makoragia niki mundu arekaga ugakaga gutire kindu Nyandarua gutire kindu ugiuga ati kigirwo project irakirwo flagship project taru uguo turi na standard gauge railway na no gucokeria Uhuru ngatho tondu gutire president uru waka project mega taru SGR tamu yake ya mbere ungirikana na ithuĩ hĩndĩ ya Mzee Kibaki tutiahotire gwaka kindu kinene uguo tamu ya mbere twahotire gwika maundu macio tamu ya kerĩ Uhuru nake angĩhota guteithia Kenya tamu ya kerĩ angĩkĩaga rĩu andũ jeshi thĩinĩ wa bunge kana niĩ njage andũ jeshi thĩinĩ wa assembly nitakuohwo magũrũ rĩu nĩ ũndũ ũcio ndũkĩarĩrie mwĩroreri ũyũ wĩ haha ũmũiguithie ũguo ũranjĩra mũheshimiwa athikĩria arĩa mũthikĩrĩirie thĩinĩ wa station ĩno kĩrĩa ingĩenda kũmwĩra nĩ atĩ nĩ mũtino mũnene mũno tũngĩkorwo twathura mũthamaki witũ Uhuru wa Kenyatta na ndamũria mũkoimĩra inyuothe kaihũanaga icukũrũ tondũ ĩyo no njĩra ya kũ make sure atĩ tutinagia na second round na rais witũ nĩ acida na tũgũcinda acinde na majority acinde na kura nyingĩ mũno gũkĩra kinywa na macindo maigue kwĩrĩ nĩ macindĩtwo maigue rũra gũcindwo nĩgetha ũguo maiga mekũrehe bara nĩ mekũrega icio nĩ story cia Bunwasi kile kĩenda kũmwĩra nĩ atĩ rais yagĩthurwo atarĩ na majority thĩinĩ wa parliament wakorwo mũtino mũnene mũno ndakahota gũteithia twaraigua nĩ gũteithia Nyandarua nĩ gũteithia Nyeri nĩ gũteithia kũrĩa kũngĩ nĩ gũteithia bũrũri witũ wothe Uhuru ndarĩ ku discriminate bũrũri witũ angĩkorwo atarĩ na jeshi yake thĩinĩ wa bunge motion ciake ciathiĩ kũu cigathiĩ gateo ugakorwo ari mutino munene muno tondu agatigwo legacy yake itari njega athukire legacy yake na mundu urenda guteithia bũrũri witũ wa Kenya nenda guteithia andu ake nĩnjũ kwa na kũrĩa andũ makĩũria tuteithie na nĩetekera guteithia ko nita Nyandarua twĩna thitima ciambĩrĩirie gwĩkĩrwo maĩ nĩmambĩrĩirie gwĩkĩrwo flash itu nĩciambĩrĩirie gwĩkĩrwo rami rĩu gĩthomo itu nĩkĩambĩrĩirie gũthondekwo ciana citu nĩciambĩrĩirie kwandĩkwo mawĩra kazi kwa vijana ciana ciothe sub county ciothe ciana nyingĩ mũno ciandĩkĩtwo mawĩra na maũndũ maingĩ nĩagire gũtũrehe nĩkũrehe industries thĩinĩ wa county itu parethram itu nĩkũriũkia ahoro wa merangiro twenda kũrehe nĩ gwakwa kũnĩ Nyandarua sugar beets nĩtũgwaka kĩrĩa ingĩenda kuga ndangĩka maũndũ macio tũgira andũ a Nyandarua ndangĩka maũndũ macio arenda gwĩkĩra bũrũri wa Kenya kana bũrũri wa Nyandarua atarĩ na jeshi yake thĩinĩ wa bunge ya Kenya koguo nĩ ithuothe to make sure andũ a Jubilee kwa guothe kwĩ Jubilee atĩ nĩ twamũthurĩra andũ a Jubilee nao governors nĩ twamathurĩra andũ a Jubilee nĩgetha nao matongorie motions ciao utarĩ na thĩna ũrĩa gũkorwo thĩinĩ wa county assemblies koguo nĩ kĩndũ ingĩenda kũhe andũ aitũ metĩkĩre na tikwa nĩ tũmenete andũ a independent no tũiga ũrĩa systems ihana cia thirikari tũngĩoha gũkorwo ũrĩa opposition nĩ moya bunge kana moya national moya Senate nĩ thĩna ũtarĩ thĩna harĩ thirikari ya gatũrũ gaku ga ũtongoria mũheshimiwa nĩ karĩkũ no wende gũgatuĩka mũthenya ũmwe president wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya hĩndĩ ĩyo tũkaria hĩndĩ ĩyo yakinya tũkaria hĩndĩ ĩyo tombe tũtonye ũyũ witũ tũtonye gaka gaitũ twĩna kũ rĩu kĩroto gĩaku nĩ kĩrĩkũ maũndũ macio mangĩ ona tũkarota twamba gũkorwo twĩna mũthamaki witũ gĩtĩ-inĩ tondũ ũngĩanjia kũrota mũtarĩ na mũthamaki wanyu gĩtĩ-inĩ no mũndũ ndagĩkoragwo na kĩroto ciĩroto cia gũtembaũ no mũkomwe na rais wanyu gĩtĩ-inĩ no hote kurota utikũruta ngĩrota ĩno no urote no urote rĩu maũndũ maingĩ koguo tũkaria thutha ũcio maũndũ macio no for now tucekio kwanza tucekio presidents to make sure ena kura nyingĩ mũno ta rais witũ nigetha kwanza one atĩ gũtirĩ andũ megũka kwĩrĩhĩria mũndũ uga atĩ no akĩrĩhĩria Gĩkũyũ na gũtirĩ indo ciake tũrĩa nĩ kũririkana tũgĩcokeria Gĩkũyũ nyũmba ciao Nairobi ũcio nĩguo wĩra wakwa the security gũcokia nyũmba cia Gĩkũyũ nyũmba icio nĩ ciacokire ciothe nĩ ciacokire gũtirĩ nyũmba ĩtacokirio Mũgĩkũyũ tiga arĩa tenants maukĩte kabira ingĩ macoka makaregera nyũmba no ũrakiuga atĩ nĩkĩoiga nĩ kũithia rates kĩ na andũ makajia kũrega kũrĩha rates atĩ nĩgetha ũyũ angĩcinda matikare rates no nĩ maingatirwo othe gũtirĩ mũndũ arekeire nyũmba cia Gĩkũyũ ũguo andũ aitũ nĩ magĩrĩirwo kuona thĩna ũrĩa wĩkuo na andũ matige gwĩtĩra atĩ kinya makio nĩgetha metĩke gũikia kura mamenye rĩrĩa maigua 42 against 1 nĩ acio ndarĩria ũguo twĩtĩkĩre kuona atĩ kwĩna risk nene mũno tũngĩtetha nyingĩ mũno tũthamaki nĩ Ngai mũkarekereria atĩ ũthiĩ ũguo nĩ ũndũ wa kwaga gũkĩra atĩ gũikia kura ũcio nĩ ũguo tũngĩtũma Ngai aherithie andũ nĩguo na rĩu tondũ nĩ watara aikari a bũrũri ũyũ wothe witũ wa Kenya no nyende rĩu ũrĩkĩrĩrie na andũ a Gĩturwa a mwena wa Nyandarua na hihi mũno ona aikari a Nairobi nĩ okĩona ũtonga mũnene wa andũ a Nairobi nĩ wa Gĩkũyũ manyũmba maingĩ nĩ ma Gĩkũyũ ũguo tarĩ andũ a kaunti ya Nairobi na ũkĩarĩria andũ a aikari na Nyandarua andũ a Nairobi kĩrĩa ingĩenda kũmatara nao nĩ tuone atĩ nĩ twathura thirikari ĩrĩa gũkorwo ĩgĩsupport ĩkĩruta wĩra na mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta
na tumona ati 60% ya utonga wa Nairobi iko ya emoko-ini ma andu acio ndirariria acio maraigua rwario akui 70% na acio ndirariria rwario turaria na hihi andu angi makomete cia kana uhinde no ni makomene no utonga mwingi wa Nairobi ongerwa na land rates cia naruto thini wa county council ya Nairobi na kodi commissioner ku thini wa county council ne mbeca cia rureri rwitu koguo ni twina fata muno kuona ati Nairobi ndiguthukio andu matiuka mathukirio land rates andu mathukirio migunda ya guthondeko mataito mangi iguru wa mataito nigetha mwathi kurwa na mundu athi gwaka ugakora plot yaku ni ya no na mundu ungi ithuĩ ni ithuĩ twina stake ira nene muno utonga witu 60% wa Nairobi no Agikuyu koguo no mwaka tuone ati thirikari igukorwo cigithurwo thiini wa Nairobi igukorwo thirikari iria ithuĩ tukwenda cikorwo na riu thirikari ni Jubilee Jubilee turenda ikorwo Nairobi na njuri aria nao maracindana na Sonko ko maiguanira uguo rais arugio ko maiguanira mareke mundu mwarugame nigetha acinde hindu ingi macindwo ni undu wa kurugama andu ingi ona ma MPs ya Nairobi matirite ciao ni kurugama ciama nyingi akoni mathare kuria kungi niguo matire uthamaki wa Nairobi na kwa Nyandarua kiringenda kwira andu itu ni ati maundu macio ndagweta utuika ati county itu ni ligitie twashindo kinya ni ihe maundu macio matige gikaringi githomo gitu tuika nikio number 45 orocio ni history githomo gitu giko ke namba 1 county itu giko namba 1 mutu ora utuika we namba 1 ndamugirie Dubai oke tuteithie thini wa thirikari itu ya Nsumkate koguo nakire muruto wakwa ndigiconoka kuugo uguo na ndamwandika thirikari uguo iko no namba 1 muruto wakwa muruto ndagicida mwarimu uno makanyando gakwa namba 1 akwa ni maundu ma investments kula industries county icio ndina jedeo nene muno kuona ati county itu niaga industries nitwathondeka cash crops thini wa county iyo ciana citu ni ciathondeka mawira na opportunities atumia na athuri mena fund mekota ku access besha tuone farashi tu ni ciathondekwo maina mekirwo thini wa mici ni ndira tukinina miaka iri 3 90% tuko tuna mai mici tuna thitima cia mici yothe ya Nyandarua na farashi tu ntwahirwo kilomita 425 ni president witu riu twaheo nomination na ciambeirie gwikirwo rami thini wa county 425 kilometers undu tari waigwika Nyandarua gutire farashi ya rami urugithie Murang'a kana Nyeri kore farashi ya rami Nyandarua gutire tici ile highway iria nene cia shokire hede ya 1960s gutire farashi ya rami for the first time rais ni atohira farashi ya gwikira ku na atohira mai no igwa rigs cia ku already thitima already tuna transformers iheanetwo thini wa county already netwakitie thitima street lights thini wa major towns icio cia county towns citu ciothe cigiko muno gutire sewage gutire guthondekera akoni guthondekera andu na ndunyu njega kone aria makome ndunyu no kuhenio marahenio ati kimio kana kamuingata ndunyu kimio kangane agatheria market icio ni propaganda njira andu a Nyandarua kwina mwihoko mweru thini wa county itu kuna ati kuma mudura munyinyi na kinya mudura munene tuonete andu itu ni mata gucokiria utonga wao na Nyandarua ni atonga ithu tuindo iria nyingi muno thini wa nitugona buri witu irio ciothe ciuma Nyandarua iria riothe riuma Nyandarua ni uyu mai mothe riuma Nyandarua ithu tutire besha meuko umothe university ciana iria nda guthi university ni thina utari thina marambe ciana cia thini kure muno guthoma nikio ndoiga guti mwana ugetu university kana tu national school the governor ai guthoma no makatuthondeke a super bursary fund na scholarship kuona ciana citu cia thoma ithome thini mashukuru ma mega thini wa Kenya na mashukuru ma mega ja Kenya ona universities cianje ila the best universities ngatwa ciana ta 10 tukama scholarship mathi Harvard mathi Cambridge mathi kura kungi tukamandikithia na ku international systems ku na rata ingi ja bururi netha mundu ucio agicoka gukanya Nyandarua ugane magacoka gutekova kuma kuri nie mundu ucio na netha ka tukata kuwa mbeca ciumite nanja kwe mbeca nyingi muno ja bururi ndenda ciuke Nyandarua ni ngatho muno muheshimiwa na hihi kiuria kia mwicio ngienda gukuria ni ungikaingira Nyandarua na hihi thirikari ya Jubilee nayo icagurwo hihi mutongoria wa bururi angekenda urugamirire ministry ni ugetikira minister angigagwito urugamire ministry yo yothe ndo makado Nyandarua makijitikiria ando Nyandarua mangithura governor hauri ucoke witwo president ugotuke minister wa kindu kinari ando Nyandarua nio mangikoma ri andu mbere kuria to nio mathura niguo na nijui mekuhekura na nijui mekuhekura nyingi uguo ru ni ndi ngombo ya ando Nyandarua uguo no mwakaru no mwakaru manegotiate nao makirori mwana wa nyure nituramwenda na utiri ona kono guthi gutuika message wa thirikari no kono guteithia Kenya kuri better niguo gutuika governor tiguo wira munene gukira ndandaruta niguo kira kibata ni ukurutira andu wira ati kana ni county
kana national government no na county itu kana ituike ati irigagie riu twethondeka bũrũri witũ nĩkũringana na point hiyo ati insecurity ya bũrũri ũyũ ndiguti mũndũ itigagia nĩ kwa point hiyo ngĩrĩkia nĩgetha twere youths yaitu matigetĩke kũhũthĩrwo nĩ anybody nĩnjũĩ kwĩ andũ magĩrĩte mamenya nĩ megũcindwo nĩ menda kũhũthĩra youths either gwathũkia gĩthurano kana gwaikia mahiga kana gwacautĩra andũ arĩa angĩ kana gũthũkia ballot boxes igĩũka kũrĩ andũ marĩ still na ũrimũ ũcio ona ũmũthĩ ona gũkũ gwitũ na no ndĩmorie ũrimũ ũcio tũtigane naguo andũ tũkorwo tũrĩ a mbere kuonania tondũ ithuĩ twĩna thirikari no njuge ũguo ona kũrĩ gũtikĩ andũ aingĩ makĩigua nĩ ithuĩ thirikari-inĩ ya Uhuru wa Kenyatta ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩonania example ya andũ civilized na andũ mena discipline ũguo no nyende kũmoria andũ matigetige gwĩkĩra insecurity gũkũ tuige thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ na andũ makaumĩra kwa ingĩ na andũ magathura Uhuru na kura ciothe cia wakwa nĩ Nyandarua cia Uhuru na ciakwa no ngwenda gũkwĩra insecurity ndĩgũtirĩ kĩndũ kĩ goro ta kwĩ insecurity thĩinĩ wa bũrũri twatwarire uchumi ũgĩthiĩ kinya 7% by 207 wahũrirwo wothe bara ya 207 ũgĩcoka 1.7 na kinya ũmũthĩ tũtiracoka 7%. Ũguo ithuĩ ta Gĩkũyũ tũrĩ aruti wĩra twĩna jukumu nene kuona kũrĩa guothe tũrĩ kwĩna security tugĩte security itu nĩ ngatho mũno mũheshimiwa Bwana Kimemia nĩ ũndũ wa gũka nĩ twakwendithĩria ũhotani na Ngai akĩgitĩre bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Andũ a Nyandarua ndamũgeithia ũrĩngĩ mũkoimĩra kwa ũingĩ ndamuhoya kura cianyu ndikora kuriganĩrwo nĩ kũmũhoya kura cianyu na ndĩmũcokerie ngatho nĩ nomination ĩrĩa mwahire kura cianyu ciothe nacio twacindire moke tũthondeke thirikari hamwe mbara ĩthire na propaganda ĩthire thĩinĩ wa kaunti itu na tuonie ciana citũ wendo na wega Ngai ũkorwo wĩ kaunti-inĩ ĩyo itũ nĩguo amen Ngai to mũrathime nĩ wega mũno nĩ kaunti itũ yagira nĩ kwagĩra maũndũ-inĩ mothe Ngai arokũrathima mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra kĩrĩa tũrathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria nĩ mũndũ aumĩre nĩgetha athure mũtongoria ũrĩa arenda na o ũrĩa twaumĩrire nginya andũ makĩmaka kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa kura o ũguo noguo tukahota kura kana ũtongoria woyagĩrwo irebe-inĩ na waikara mũciĩ nĩ ũndũ mũru mũno nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩra ndurumo ya kurunga igĩrĩ tucokererie thĩinĩ wa ũgima wa mwĩrĩ ndũgathiĩ haraya njĩtagwo Wangeci wa Kariuki na tũkoragwo na Ndung'u wa Mburu ndũgathiĩ haraya.